Simon Githaka wa ukuru wa miaka 52 araunia nguraro njuru thibitari-ini wa Kibibi Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga thutha wa gutharikirwo ni nguo rũĩ-inĩ rwa Thiba. Kuringana na Githaka marainuka muciĩ marĩ na mũratawe na magĩkĩra rũĩ-inĩ rwa Thiba ndaraca-inĩ ya Gakungu marona nyamũ yumirĩte rũĩ-inĩ marũmĩrĩire na marambĩrĩria kũra no ĩramakinyĩra na kũmũrũma guoko-inĩ gwake kuorio. Turona kindu kirumira baruri oni kai kuna nguru kumbe nene nguya umira rero erumire nguru ne turonya ne ngutu ambire gutengera era kudukanya na ingi era terano ikuri matha inyanya nukite wakwa ndirakodie gicanja kiandu ndari ko neki kurathia na mbere ndirakora mundu ni kuguta agwite arumitwo ni nguru uru muno ndari gugwetwo gwika andu acio ni maraokanire maranjiboya ndimutware thibitari no ndetikirire guteithia tondu narumitwe njara biu bakubikinyene kora takai thini riumite na roiro ni andu na maramugira ndiramutengeria kimbimbi na ndagitari atika kumuoya kumamukira na ndati agitangikirwo. Githaka agitigwo na ruo mwiri-ini wake na gucoka guteng'erio thibitari-ini wa Kibibi kuria aramukirwo urigitani. Kuringana na ikari nguo ino ikoretwo ikimagagia kuona kaingi yumagira rũĩ-inĩ na nginyagia kumakora mĩgũnda-inĩ ya mũcere. Ministry area irahusika ya wildlife ni yagirie guka gwethana nguo ĩyo tondu almost 80% ya atumia aria marutaga wĩra thĩinĩ wa thoko ya Ngorobani makoragwo magũrĩte mĩgũnda kana cia kuria Gakungu na koguo hau niho maringagira na ni maringaga nginya thaa 4 cia ũtukũ na koguo ni ngwenda kuga ni hatari nene muno tondu atumia acio ni wega tondu mũthĩ ũyũ Simon ararumĩrwo guoko no ĩngĩthiĩ ũguo ni kũraga mũndũ na koguo nĩtũngĩenda kuga ministry ĩrĩa irahusika yũke nĩgetha ĩgerie kũraga nguo ĩyo nĩgetha ndĩgakorwo ĩgĩticia maica ma andũ. Riu ni morĩtio rũhonge rwa kũhĩtana na nyamũ cia gĩthaka KWS gwĩka mĩtũkĩ kũhĩtana na nguo ĩno kuona nĩho andũ makĩragira makiuma taũni-inĩ ya Ngurubani. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua.